Mukawa-ini uyu uria uri kaunti-ini ya Bomet nikuo kurerikana mwikwirwo wa giko kia unyitani wa kiahinya mucirithania James Ogodo aranyuagira njohi thaa 2 cia hwaini. Kuringana na aria marari kirabu-ini giki kuri mathaa-ini ma thaa 5 nirio muiritu umwe uria ni wa miaka 17 arokire na marathie na mbere na kunyua na mwikwirwo uria ni mucirithania igoti-ini ria Kuhancha kaunti-ini ya Migori. Thutha wa ndagika nyinyi eri aya maronekire makiuma kirabu-ini giki merekeire nyumba-ini cia agendi mukawa-ini oro uyu, na hau niho muingi urakunyeire maabitha a borithi a ceceni ya Sotik aria marakinyire na mituki na kuhonokia muiritu uyu moko-ini ma mucirithania uyu uria ni wa ukuru wa miaka 51. Maabitha aya a borithi maugite ni maronganirie uira ungihuthika cira-ini uyu na uthuthuria ni urathie na mbere guku nakuo mwikwirwo agiikio ngono etereirio thitango. Ngiribotera Inooro TV, Gitu Wangari Maria wa Muigana.